Mwendi Kagwacĩ Gatungu ni gukenjera akenjagira na kuona hatire kiega kiumaga hega. Ndicũ arokaga wĩra-inĩ wake wa gũtuma na kwendia ciandarũa na hema oro muthenya, kuona niho amathagira uboco wake. Nĩ wĩra ũrĩa akumĩtie na njĩra nene, akiuga nĩguo mũhingagiria mabataro make. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa gũtuma ciandarũa, kwendia maratathi ma greenhouse, na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku tondũ tũkĩtuga wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie kuma 2009 o nginya rĩu nginya ũranyona hana ũguo ndutaga ndi ũndũ ũngĩ nyendaga makĩria moyo tondũ nĩ njiguaga bado nĩ wĩra mwega harĩ niĩ. Kothi ĩno rĩ niĩ mwene nderutire to nyendagia manyo mau ũrona hau maciandarũa icio, ngĩona handũ ha gũtwaragira bundi rĩ ngĩka mathabu makwa ngiuga atĩrĩrĩ nĩ wega ngũre macini yakwa ndĩrute nĩgetha ndige gũtinda tũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo bundi hote kũruta wĩra wakwa na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa wona ndina macini ĩrĩkũ tondũ nyendagia ciandarũa. Reke njuge nĩnyonete tondũ kwa nĩ bamĩrĩ yakwa rĩ niĩ ndĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Okorwo nĩ mwana ũgũthoma mbeca mũthomithia ciumaga handũ harĩkũ, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno itangĩtinda ngĩtarĩria tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ make, ũguo ndingiuga nĩ wĩra mũru. Augĩte ona thengia wa moritũ marĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ, wendo mũnene ũrĩa akoragwo endete wĩra wake, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũtigithania naguo. Reke tuge rĩngĩ okorwo nĩ indo iria ũrathiĩ kũgũra rĩ, ũgakora rĩngĩ ti nyoneki mũno thĩinĩ wa ngunia ta ici, ũgakora thogora nĩ ũthire igũrũ kidogo, no ona ũkiuga ona ũhana ũguo rĩ to ũkĩruta wĩra to wĩra ndũngĩkĩrũgama watindĩkana na mahinda ũrĩa mahuana. Ndicũ augĩte ndarĩ aconokera wĩra wake ona thengia wa mĩaka ya na hau gabere. Wĩra ũyũ kuonekana ũrĩ wa atumia tu, haha agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa macagũraga mawĩra. Reke tuge mũndũ nĩ akona passion yake tondũ na before ngũrĩte macini nĩ ndaigua nginya reke tuge nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ nĩ ndahũthĩra nginya cindano ya moko niĩ mwene kũnyithania na ngaruta wĩra. Ũguo no ikinya ndakinyire ngĩka atĩa ngĩgũra macini getha hote wĩra wakwa gwĩka atĩa kwagĩrĩra. Ona nĩ kũrĩ moragia wĩkaga atĩa, no ningĩ mũndũ nĩ amenyaga kĩrĩa areka thĩinĩ wa wĩra ũraruta tondũ nĩwe nĩ ũĩ kĩrĩa ũreka atĩa ũreka. Tondũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ niĩ nĩ nyonete umithio waguo, ũguo ndingĩigua thoni ngĩka atĩa ngĩũruta. Nĩ andũ mararega wĩra tondũ wĩra nĩ ũrĩa we ũngĩtua wĩra, nĩ ũtuĩkaga wĩra wa ũhe gĩtĩo, nĩ ũtuĩkaga wĩra. Ũguo nĩ njĩre mũndũ atĩrĩ nĩ atige kuga gũtirĩ wĩra tondũ wĩra wothe kana nĩ ciringi ngiri ĩmwe nayo rĩ no amenye ũrĩa gwĩka nayo na arute wĩra. Ũguo gũtirĩ mbeca nini thĩinĩ wa wĩra, gũtirĩ mbeca ũtangĩaria nacio. Ũguo mũndũ akaneterera atĩ akorwo na makiri nĩgetha arute wĩra, ona ciringi 100 nĩ cianjagia wĩra. Peter Ndicũ nĩ ũmwe wa arũme arĩa magĩte gũconokera wĩra ũrĩa marutaga, kuona nĩ atambũrĩte atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma thoko-inĩ ya taũni ya Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.